Mũbango wa kwambĩrĩria tabarĩra ya waki wa kĩganda gĩa kũhũthĩra mahiga ma coal gũtambia thitima kaunti-inĩ ya Lamu nĩ ũmenereirio nĩ aikari amwe kaunti-inĩ ĩyo. Mũbango ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mabũrũri maingĩ mateanĩirie tabarĩra ta icio na kũhũthĩra mĩtaratara mĩerũ na ya kĩrĩu ĩtarĩ ya ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Moja katika sababu zilizotufanya sisi kuipinga ni kwamba tumeenda South Africa tarehe 27 Septemba mwaka 2015 ili kuona wale wenzetu jinsi walivyoathirika na mradi kama huu wa coal power, na kwa hivyo tuna uhakika kwamba ndio maana tukasimama kidete kwamba ili kuona yale madhara ambayo yatakaopatikana tulivyowaona ndugu zetu vile ilivyowaafekti. Kwa hivyo ndio sisi kama kupitia umbrella ya Save Lamu ambao ni vikundi zaidi ya 40 ndio tukaweza kusimama kidete katika kuupinga mradi kama huu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩcigo kĩu Joseph Kanyiri nĩ augĩte njũkanĩrĩro yũkĩte thutha wa andũ kĩũmbe arĩa mararegana na tabarĩra gũkorwo makĩenda kũgunĩka o kĩene. Hawa wakereketo na wanaharakati wanaitwa Save Lamu. Kila mara hatujui wanaiokoa Lamu kutokana na nini. Kila mara katika vikao vya uvuvi, vikao kama hivi tulikuwa vya kuzungumzia oil, hili ndilo swala tu limewaoccupy wale. Save, hatutaki hii power plant, hatutaki, hawatuelezei sababu. Oho mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Shakila Abdalla nĩ augĩte aikari acio matiĩharĩirie gũkorwo magĩakĩrwo kĩganda kĩu kĩrĩa nĩ ũgwati mũnene. Why are we in Lamu being used to pay the price for the few Kenyans to get rich by imposing a poisonous project in Lamu, whereby it is against the will of the people and the community of Lamu? Ikundi cia marĩa matũrigicĩirie nĩ morĩtie thirikari kwambĩka mĩtaratara ĩngĩ ta ya ũtungata wa gũthondeka thitima kũhũthĩra riũa ĩrĩa ĩtarĩ na ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.